Itura-inĩ rĩa Muthengera kaunti-inĩ ya Laikipia, Patrick Karanja wokuru wa miaka 18 arĩ wĩra-inĩ wake wa o muthenya. Ona korwo ndarĩ maguru ma gwĩtwara, ti ũndũ mũgiragĩrĩria kwĩrutĩra wĩra wake wa gũthondeka indo cia mbao. Ndĩ mũnini gũtirĩ kĩndũ ndona kĩega ta kwĩruta ũndũ. Tondũ weruta ũndũ nĩ ũkwanji gwĩkũria na nĩ ũkwanji kwĩmenya. Tiga wĩra ũyũ nĩendete mathomo, no tondũ ndeithĩragia agĩthiĩ thukuru cia andũ arĩa marĩ na wathe kũrĩa athomeire kothi cia moko. Hamwe na mawĩra mangĩ marĩa arutaga nĩ hamwe na ũrĩmi wa ngũkũ ona gũthondeka indo ta radio. Kuonania atĩ harĩ we kuonja ti ũndũ. Ndonaga andũ magĩka mawĩra mamwe, kanji kwĩira ngĩyũragia nĩkĩ niĩ hana ũguo. No tondũ ndeĩtĩkirie, nĩkĩo thondekete indo nyingĩ. Angeĩtĩkia no hote. Nyina aroiga kuma Karanja arĩ o mũnini nĩ mĩario mĩingĩ yahĩtũkĩire matũ-inĩ make ĩgiĩ mwana wake. Na mothe gũtirĩ etĩkĩrire gũthikĩrĩria, no agĩtua itua rĩa kũnyitĩrĩra mwana wake harĩa angĩhota. Andũ manjĩra ndikamuonanie, na niĩ ngiuga kĩheo nĩ Ngai ũheanaga. Ngĩhingũra ngoro yakwa, ngiuga ndikwenda ndeto icio tondũ ti ndeto cia kuma kwĩ Ngai. Nyũmba ya Karanja ĩkĩgathĩrĩrio tondũ wa gũtuĩka kĩonereria kĩega harĩ kũhĩmbĩria arĩa marĩ na mawonje matiganite nĩguo nao makahota gwĩteithia. No njũrie arĩa othe mena ciana cia mĩthemba ĩno matige kũmahitha, let them come to our offices nĩgetha tũmateithie na tũmethere ũteithio wothe tũngĩhota. Wonje wa Karanja ndwanatũma aikare thĩ na gwĩthikĩra. Kĩonereria kĩega makĩria kũrĩ mũndũ oro wothe ũngĩkorwo na wonje kwaga gũikara thĩ na gweterera o rĩrĩa marĩheo, tondũ onao marĩ na ũhoti wa kũhũrana na mathĩna ma mũtũrĩre na mũthia-inĩ matoranie. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.